Nĩ transformer ĩrĩa igĩte Aikari itũra rĩa Karura Ka Nyungu barabara-inĩ ya gũthiĩ Gĩkũni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti ya Kiambu, na ĩrĩa yaya kũgwa ndagĩka o yothe thutha wa gĩtingĩ kĩrĩa kĩmĩnyitĩrĩire kũhigũka. Rĩu ngũria andũ a Kenya Power nĩ ega mũno no matũrorere nyamũ ĩno transformer ĩno tondũ nĩ yaritũhire gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ingĩ icio ti njega. Gĩtingĩ gĩkĩ mwena ũmwe mũngĩrora ndĩmũrona nĩ kũgwa kĩragwa na gĩkagucio nĩ waya ici mwena ũyũ. Aikari makiuga nĩ makinyĩte mũico amu makoretwo makĩhũra riboti yĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ haha kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire Kenya Power mwena ũyũ, no hatirĩ ũteithio monaga. Tondũ ona rĩrĩa kũraura nĩ hacarĩkaga thandĩ na gĩkaruta ndogo, na nĩ tũkoretwo tũgĩta andũ a Power kwa kahinda ka mĩeri igana ũna, na moka makinya haha mokaga magacoka magathiĩ. Na rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa ndametire manjĩrire atĩ waya ici nĩ coated, koguo na ciagwa thĩ gũtirĩ thĩna igũkorwo naguo. Ĩngĩhutio hanini ta rĩu kĩporo gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩte kũhutio nĩ rori ya hay hakuhĩ gũkũ guothe kũhĩe. Na rĩu ta rĩu nduona ngari ikĩhĩtũka, ngari ihĩtũkaga ikagũtha, ona ihĩ ikiuma cukuru nĩ ciũkaga igaikia mĩtĩ harĩa igũrũ, na nĩ very risky tondũ wa area nĩ raivu. Maya mothe magĩcũngĩrĩria ũgwati mũnene makĩria kũrĩ ciana amu makoretwo magĩthaka na waya ici ona ciĩna mwaki wa thitima thutha wacio gũikũrũka thĩ gĩtingĩ kĩahigũka. Ciauma cukuru rĩ ciũkaga gũthaka na waya ĩno harĩa ũguo rĩ hena mũtĩ wa mbotha wĩho na nĩ mendete kũrĩa tũmatunda tũu mũno, koguo ciana ciothe ikiuma cukuru irokĩra haha magĩthiĩ gũtua harĩa rĩ kwĩ tũhĩĩ nĩ mũĩ nĩ twaganu mũno, makambĩrĩria gũcuha na waya iria gũthaka nacio. Rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna guoya tondũ ndĩrona haha nĩ harĩ kwĩra mwana wa mũndũ kana ona tũtũ twakwa tũgũthwo nĩ thitima haha. Maita maingĩ mũno kuma harĩa mbucĩrĩ-inĩ yakwa ngaĩra mwana athiĩ tondũ kĩnyamũ gĩkĩ no kĩgwe anytime na gũtirĩ mũndũ tonaga no kĩgwe, no andũ a Kenya Power nao no moĩ tondũ nĩ mokaga haha o mũthenya. Friday rĩu marĩ haha na gũtirĩ ũndũ maragia ũhoro wĩgiĩ kĩnyamũ gĩkĩ. Ngĩenda itingĩ ici icenjio twĩkĩrĩrwo itingĩ cia thitima iria ciagĩrĩire iria ikorwo igĩtendi nĩgetha itige kũhana ũũ ihana. Nĩ waya iria irehete guoya na kĩagago thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Karura Ka Nyungu, kuona ona ndũgamĩte haha ndĩ na ũhoti wa gũkorwo ngĩhutia waya ici. Aciari arĩo mena guoya mũno makĩria amu ciana nĩ ciũkaga cigathakĩra haha ũguo makĩũria kambuni ya Kenya Power ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩigua kĩrĩro gĩkĩ amu ndagĩka o yothe kumagia harĩa ũguo he transformer nginagia haha he waya ici kwaya gũkorwo gũgĩkuĩra mũndũ ndagĩka o yothe. Arũni Kameme TV kuma itũra rĩa Karura Ka Nyungu kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Jenga Wambui.